Rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhango-inĩ ya kũrehe ũgarũrũku harĩ ũramati wa marĩa maturigicĩirie mũno makĩria ĩkĩrongoreria guthaitira mĩtitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria njũĩ nyingĩ kũhũa. Gikundi kia Green Belth Movement nĩkĩharĩirie gũkuruhania mbeu njithi na njĩra ya mathako harĩ guthaitira marĩa maturigicĩirie mũno makĩria njũĩ. This forum here is to make sure that the youths come here together with us so that we can get a forum to discuss with them how they can be involved in managing the water and also planting trees. Mitaratara ũyũ ũrongoreirie gũkuruhania mbeu njithi marĩ tabarũthi ya kambĩini ya guthaitira njũĩ kũrĩ bamĩrĩ ya iria cikaraga hakuhĩ na njũĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrigagĩrĩria njũĩ ici kũhũa gũtemwo na gũtiga njũĩ ici ing'arĩte na kũrehe thĩna mũnene wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kupitia michezo tutaweza kuelimisha jamii wote, tuungane pamoja ili tuweze kulinda mazingira, tuweze kufanya michezo sisi wote pamoja, kwa sababu tukiwa tunafanya sport inaunganisha watu wote. Tukiungana kutakosekana unywaji wa pombe, ulevi utakosekana, sisi wote tutakuwa kitu moja. Kĩambĩrĩria kĩa mũbango ũyũ nĩ Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mbeu njithi maramũkĩria indo cia mathako thutha wa kũhanda mĩtĩ 1000 rũĩ-inĩ rwa Moro rũrĩa rũrorete kũhuka nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie thengia ya gũkorwo rũroretwo igũrũ nĩ makĩria ma mĩciĩ 600 arĩa marugunĩkaga nĩ maĩ maruo. We also want to say that we want to make sure that the legacy of Wangari Maathai moves on. So we need to safeguard our environment, we need to take care of our environment. We are working together with the government to make sure that the county of Nakuru is able to plant as many trees as possible. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.